marekwo nĩ macini, koguo matirabatarania, no he maũndũ matagekwo nĩ macini tene tene. Ĩĩ, koguo mawĩra maya ma moko nĩkĩo tũramahĩmbĩria, tondũ nĩ ũramenya ta rĩu tuge ta ciana cia arutwo arĩa marathomera cosmetology, that is hair dressing and beauty, matiraga mawĩra thĩ wa bũrũri na nja cia bũrũri na gũkũ Kenya, tondũ twĩna salon nyingĩ mũno ciratwĩtia andũ citwetereire. Na tuge ona wĩra wa kũruga, ona wĩna kaũndũ kanini nĩ ũkwanjĩrĩria kũruga. Mũngĩnyitana hanini nĩ mwanjia kũruga maruga. Okorwo nĩ ta andũ a plumbing, nĩ gwetha tũrametha kũrĩa marĩ, tondũ mĩako no ĩrathiĩ na mbere. Koguo kwĩ mawĩra matagathira na kwĩna mawĩra ũngĩacua aciari atĩ mwarehe ciana thukuru, ciarĩkia kũrĩkia mawĩra mekuo na mawĩra matingĩaga. Ningĩ andũ arĩa merirĩirie kwanjia mawĩra mao, tondũ nĩ ndakũhe rĩu my life ngĩenda kwanjĩrĩria maũndũ marĩa hĩtũkĩire gwetha capital and all that, no wĩna mawĩra maya ma moko maya tũrathomithia, ona ndũrenda capital. Aca. Ũrenda o gĩcanũri mũhuko, ũrenda tray ya matumbĩ, mwanjĩrĩrie mawĩra. Koguo kwĩna mawĩra maya ma moko marateithia, na nĩ ndĩra advise ona aciari mũno ngĩmarĩria ona makanitha-inĩ, na mwana angĩkorwo nĩ etĩtwo gũthiĩ university, nĩ anyita grade njega, kwĩna short courses cia mĩeri ta 2, 3, reke ũkeke nĩ atĩ one kũu cukuru nĩ egũkorwo akĩoha ciana, nĩ egũkorwo akĩmabĩkĩra keki if their birthdays and all that, nĩ egũkorwo akĩmatumĩra nguo, nĩ egũkorwo akĩ bead, okorwo nĩ ta ma ici cia beads. Beads. Ona no anjĩrĩrie nginya cia gũtwara nja wa bũrũri, tondũ nĩ mahĩmbagĩria mũno. Koguo mwana ũcio ne university ndarĩ na free time. Mwana ũcio ndangĩhenio nĩ mũndũ, okorwo nĩ aya maoyaga babas nĩ ũndũ wa 500. Mwana ũcio na ararigwo nĩkĩ ũramwĩra na 500 aramoya within ndagĩka 2, nĩ haka mũndũ ndwara straight 1000 akona. Koguo nĩ ararigwo nĩkĩ ũramwĩra, ũkĩmwĩra ũthiĩ na ũthiĩ ũmũhũthĩre kana ũmuonie maũndũ matarĩ moru, ũmũhe 500. Koguo ndĩrera aciari kamũira mwana athiĩte university kana ona kamũira athiĩte kosi ĩrĩa eriragĩria, no keke wĩra wa moko o kanini mũno na nĩ ũkamũteithia baadaye. Ihinda rĩrĩa ũkoretwo ho, nĩ ũrona ta kothi cia moko irahĩmbĩrio ũrĩa kwagĩrĩire, kana kĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo meciria-inĩ maku ta andũ mũingĩ wa bũrũri ũrakĩhĩmbĩria na njĩra ĩyo, aciari na arutwo? Bado gũtirĩ kũra ũngĩthiĩ kũrĩa icagi-inĩ, bado aciari no marahũrana na mawĩra ma moko, no nĩ marathiĩ ningĩ marĩirio, thirikari nĩ ĩrathiĩ ĩkĩmaragĩria na makahĩmbĩria mawĩra ma moko, nĩgetha ta rĩu ũngĩra mũciari atĩ mwanake wake no athome hair dressing and beauty, no mũhũrane mũno. Ũrenda kũmũtua mũkora. Ĩni, no ũngĩrora ona ũngĩthiĩ salon, atumia arĩa mathiaga salon maingĩ marahĩmbĩria boy child. Okorwo nĩwe ũreka nails, okorwo nĩwe ũreka dreads and all that. Koguo ta rĩu he mwanake wĩ gũkũ Thĩka, ũngĩthiĩ ũrore ibuku rĩake, akorwo na appointments. Wa kwenjana. Ĩĩ. Rĩu ndũngĩũka ũtabukĩte appointment, no Aca. nginya ũbook appointment. Na ũgĩthiĩ ibuku-inĩ rĩake ndaraga like 20,000 a day, tondũ nĩ amabukĩte na mathaa. Koguo ũkona mawĩra maya no magũtue gĩtonga. Mawĩra maya ma moko no ũcemanie na mũndũ ũtangĩgeciria nĩ ũgacemania nake. Mawĩra maya ma moko matiracagũra wanyitĩte grade ĩrĩkũ, tondũ ndirakwĩra ũke na A wohe njuĩrĩ. Maya nĩ mawĩra ma moko atĩ ona mwana waregeire class 2 Ndarabatara certificate. Ndarabatara. Arabatara o kwenda. Kwenda. Oke anjĩrĩrie na level ĩrĩa ĩ thĩ, athiĩ ambatĩrĩte. Na mawĩra maya ma moko nĩ tuonete ona andũ acio magĩtuĩka successful. Then ona thirikari tuge nĩ ĩrahũrana na njohi cia kũrebia and all indo cia kũre ndawa and all that. So Ngai gũkorwo no manyitane na ithuĩ, ta rĩu ithuĩ twĩ mawĩra ma grad na ũrĩa kũhana, andũ aya marabatara nĩ mathiĩ rehab, yes, but mathiĩ rehab megwĩka atĩa? No korwo mwana ũyũ no ũke ũmũhe skills. Nĩ nyonete, niĩ nĩ ngoretwo na ciana kuma kĩharũ, tondũ kwĩ hĩndĩ ndathomithagia, ndahetwo nĩ government thomithie mwena ũcio. Ciana ciarĩ cinyuĩte ndawa, cinyuĩte bangi, na nĩ ndacioire igĩthoma kothi ya mĩeri 3, na amwe nĩ ndĩramasponsire mararĩkia nginya 12 months. Na nĩ mahũragĩra makanjĩra, "Director, thengiũ, nĩ tũraruta wĩra o kũrĩa twarutĩte," tondũ andũ aingĩ nĩ hope magĩte. Mwana ũyũ nĩ athomire, aingĩ ona nĩ a university, ũngĩthiĩ mwana ũcio nĩ athomire, kĩrĩa athomete nĩ erirĩirie mũno, tondũ maingĩ ona ũngĩoririo kĩrĩa ũkwenda gwĩka, Ndagĩtarĩ. Ĩ, mandagĩtarĩ, pilot and all that. Maũndũ manene Kosi manene. ingĩ ona ũtangi ita ũtangĩona wĩra waima Kenya. Koguo andũ aingĩ nĩ macokire gĩcagi. Na nĩ mathomete na nĩ acio tũrathiĩ tũkoya tũkahe kothi onokorwo nĩ ya mĩeri 3, na mũndũ ũcio ũkona nĩ anjĩrĩria wĩra wake, nĩ anjĩrĩria kwenja, nĩ anjĩrĩria kũruga. Angĩ nĩ moywo nĩ contractors, mathiĩ makamateithĩrĩria. Ta rĩu government ĩna mawĩra ma gwaka nyũmba, nĩa mekũmateithĩrĩria? Nĩ andũ aya tũrahe courses. Yes, kwĩna engineer, but still nĩ marenda mũndũ wĩna skills. Koguo no yũke ĩteithĩrĩrie, ĩnyitanĩre na ithuĩ, tũmathomithĩrie ciana. Ciana ici tũcihe hope atĩ wathoma kĩrĩa nderiragĩria mũno nĩ atĩ nĩ ngaima Gakũi. Gakũi nĩ gĩcagi gitũ. Ndathoma nĩ ũkaima gĩcagi kĩu, gĩkoragwo gĩ kĩroto kĩa mwana nĩ wothe. Ngagĩa mweke hangĩ. Yes, na nĩ ngaimĩra. Koguo mawĩra maya ma moko, wathiĩ wamathomithia, marona contract, magathiĩ kũndũ kũngĩ na makaimĩra, ũkamahe hope. Mwana wanyitire E agĩtwo ng'ombe, mwana ũtarĩkirie, mwana wagĩire hihi mwana arĩ o agĩtiga cukuru. Cukuru, mũgathiĩ mũkamahe hope na mũkamonia atĩ kothi ici cia moko wona weka nĩ ũkuona wĩra, na nĩ mageka akona wĩra. Koguo akaima gĩcagi, mwana ũcio aima gĩcagi ahe angĩ atano hope atĩ nĩ ngathoma hane ta ng'ania. No ndawa ici cia kũrebia cingĩrĩte tondũ mwana wa form 4 nĩ arona ũrĩa anyitire ĩ, agĩthiĩ university na agĩcoka agĩcoka mũciĩ. So ndarĩ angĩ na hope. Exactly. Angĩ makeyũria, ndĩragĩthoma gĩakĩ? Koguo ũyũ wa ũmwe wa gĩcagi wacoka arate angĩ ta 10. Koguo nĩ ndĩroria aciari ona kũrĩa gĩcagi mahĩmbĩrie kothi ici cia moko. Mwana waku nĩ agũire hau, tiho mũico. Aca. Ithuothe tũtirĩ na mahinya maiganaine. Ndingĩnyita tũtingĩnyita Tũtingĩnyita ĩ ithuothe. gĩcagi gĩothe. Aca. Na nĩ kwĩragwo, nĩ heaga andũ example atĩ ũngĩtwara njogu, njogu nĩyo ĩ hinya mũno, ĩthiĩ ĩga swim, ndĩngĩ swim. Ũngĩtwara fish ĩthiĩ ĩkahaimbe mũtĩ, ndĩngĩhamba. O mũndũ arĩ na o harĩa agairwo mũndũ e hake. Hinya wake. Koguo aciari, ndũkone mwana waku atĩ nĩ agũire kana nĩ athire akĩhĩngĩcĩka, akĩgĩa nda, ũkĩona ta akinya mũico. Aca, ithuothe tũtihetwo mahinya. Mũtware kothi-inĩ cia moko na nĩ ekũhota gwĩka kaũndũ. Okay. Thĩna ũngĩ ũkoretwo ho maũndũ-inĩ maya ma kothi cia moko, na especially mathukuru-inĩ marĩa maraheana kothi ici, nĩ ũhoro wa gũtigĩrĩra quality ĩrĩa ĩraheanwo nĩ quality ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ nginyanĩru. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ we ũreka nĩguo gũtigĩrĩra ciana iria ciagera rungu rwaku nĩ ciauma na ũmenyo ũrĩa ũbataranĩtie? Okorwo nĩ kuoha njuĩrĩ, nĩ muohi njorua; okorwo nĩ kũruga, nĩoĩ; plumber, nĩoĩ kũ plumb. Ah, no ngwĩre nĩ twĩkaga research, na nĩkĩo tũtaraga salons, tondũ nĩcio tũraruta fully baked, yani mwana ũngiuga atĩa? Mũrĩku, mũhĩu. Mũrĩku. Akarĩka. Biũ, mũhĩu akarĩkia. Tondũ nĩ tũthiaga tũgeka research, tondũ mawĩra maya ma moko makũraga every day. Okorwo nĩ ũrĩa ũrohetwo rĩu ũmũthĩ, nĩguo ka style ĩngĩ. Koguo no nginya ona arimũ aku maige ũkĩmathomithagia magĩthiaga training kũmenya indo iria ciraima njerũ. Wokorwo nĩ guoka kĩndũ ta nails, nĩ guoka gels njerũ, nĩ guoka kĩ, ũkamatwara kũu Magathoma. Magathoma nĩgetha mahote kũruta ciana atĩ ona ciandĩkwo itirathiĩ kũgiĩka kũmenya kĩrĩa kĩrathomithio. Okorwo nĩ ta manyũmba, designs ciraimĩra everyday, nguo ciraimĩra everyday. Ũguo ithuĩ kĩrĩa twĩkaga, nĩ tũroraga kũrĩa nja mũno kũrathiĩ atĩa, market ĩhana atĩa. Tũtiratũmĩra syllabus maũndũ iria monete tene. Iria twareheirwo tene. Nĩ tũrathiĩ ithuĩ beyond, ũgakora nĩ tũrakora nĩ tũrathiĩ market, tũkarora kĩrĩa gĩkuo, ũrĩa andũ mareka, designs iria cikuo, ũgathomithia arimũ aku, ũka empower arimũ nĩgetha mahote gũthomithia arutwo aya tũrareherwo. Koguo hena bridge, nĩ mwana arathoma marĩa marahanĩka, ti ma kĩrathi agacoka gũkora maũndũ ngũrani. Ithuĩ tũtibuataga ibuku mũno, tubuataga kĩrĩa kĩnja, tondũ wahota gũbuata ibuku, okorwo nĩ ta ngari, designs ciraimĩra everyday. Wahota gũthomithia mwana ngari yokire 1990s, na kwĩna ngari ya 20 something, so nĩwona mwana ũcio nĩ agathiĩ kũhĩngĩcĩka mũno athiĩ nja. Koguo nĩ tũthomithagia na tũgathomithia maũndũ marĩa mangĩ maroka. Na nĩkĩo twĩraga tokorwo nĩ hair dressing, tũtimetagia indo ciothe, tũmetagia per level, per level, nĩ ũndũ indo nĩ ciraimĩra. Level ĩyo no ende gwĩka kĩũndũ kĩngĩ, no ũngĩkorwo nĩ wamwĩtirie indo icio, ũgũ stick na kĩrĩa wamwĩtirie. Koguo nĩ tũthiaga tũkĩongagĩrĩra, tũkĩmeraga haha nĩ macini na nĩ tũgwĩka ũna, nĩ tũgwĩka ũna. Ona ithuĩ no tũgũraga macini icio cioka o ũrĩa kũraimĩra. Ta rĩu ũngĩũrũra irathi, nĩ ũgũkora kwĩna macini nyingĩ mũno mũno, ona ingĩ ũtangĩcielewa, nĩ ũndũ maũndũ maingĩ nĩ maraimĩra. Okorwo nĩ consultation ya Your skin and all that, nĩ ĩrabatara macini kuona your skin and all that, na mwana ũcio athiĩ nja nĩcio agakora salon iria ciraigwo high end, tondũ nĩ tũtwaraga ciana those spas iria nene nene, no tũtiendaga makĩgiĩka mathiĩ nja, at least magakorwo na knowledge ya kĩrĩa kĩ nja. Thirikari nĩ ĩkoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka ta 5 ĩrathira ũguo ĩkĩrĩire mũno maũndũ megiĩ kothi cia moko, na ĩgathundũra nginya honge itiganĩte. He rũhonge rwa NITA nĩ ũndũ wa igeranio, na harĩ rũngĩ rwa gũkũrana ũmenyo wa andũ. Hihi honge ici nĩ imũteithagĩrĩria kwagĩrithia services kana mathomo marĩa mũrahe arutwo? Ĩĩ, nĩ ĩtũteithagĩrĩria, tondũ rĩu nĩo matũheaga guideline ya kĩrĩa twagĩrĩirwo gũthomithia, koguo nĩ matũteithagĩrĩria mũno mũno. Hihi nĩkĩ ta industry player ũngiuga thirikari yagĩrĩire gwĩka nĩguo kũgacĩrithia maũndũ maya? Thirikari kĩrĩa yagĩrĩirwo gwĩka, especially now ingĩaria mwena wa private, tondũ private institution, gũteithĩrĩria private institutions nĩguo, tondũ na inyuĩ mũrathomithio mwana wa Kenya. Exactly. Na nĩ tũrathiĩ beyond kuhakikisha mwana ũcio atĩ ona angĩona wĩra Dubai, ta rĩu tuge Dubai, their hair is different from us, atĩ nĩ egũkorwo akĩoywo na nĩ egũkorwo akĩmenya maũndũ macio. Koguo no njuge kĩrĩa mangĩtũteithĩrĩria nĩ kũhe ciana icio onokorwo nĩ mbeca cia gũthiĩ private, like ũrĩa maheanaga in public university and all that. Challenge iria tũkoragwo nacio nĩ atĩ matira access cia gũka private institution, so no njuge korwo no manyitanĩre na twarie nao, tuone ũrĩa mangĩteithĩrĩria ona ciana iria ciroka private schools mahote gũkorwo magĩthoma. Haya, tucoke harĩa ugire demand ndĩthiraga, atĩ nĩ mũkoretwo nginya kwĩ masalon mamwetereire. Hihi ũhoro ũyũ wa nĩ ũkaga ũgakora ta rĩu tũgĩthoma nĩ tweragwo tũkaheo free attachment, no warĩkia ũgakora hatirĩ. For you, how different is it? Attachment ya gũkũ ndĩrĩaga, tondũ already o toguo ndakwĩra hau, ũngĩthiaga reception nĩ ũkuona salon cietereire, nĩ ũkuona mĩkawa ĩtũbukĩte ciana iria cirarĩkia. Actually, ona angĩ ũramera rĩu ciana no anga ikarĩkia next year, tondũ nĩ metereire na ũrona kĩrathi kĩrĩa gĩkuo gĩkarĩkia next year nĩgetha kiume. Koguo ithuĩ attachment ĩkoragwo, ona ti ithuĩ twethaga, nĩ gwethwo twethagwo, tondũ nĩ moĩ tũraruta fully baked student, na nĩkĩo marakorwo magĩũka gũtũria arutwo aitũ. Okay, ndarora metha-inĩ yaku nĩ ndĩrona nĩ ũhetwo ngoga maita maigana ũna nĩ Superbrand kumana na gũkũra gwaku. Hihi ũhotani ũyũ harĩ we ũronania atĩa, kana wawona ũraũkua atĩa? Ndiũkuaga, nĩ ndĩũkuaga na njĩra nene mũno, tondũ nĩ makoragwo mekĩte research, mageka research ciao, ndiũ ũrĩa mekaga, but magĩũka gũtua mũico mũico nĩwe ũkuoya, nĩ kaũndũ kanene mũno, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho na ngacokerio na arutani akwa ngatho, tondũ nĩo mandeithĩrĩirie. Without them ndingĩkorwo tũkinyĩte ga kũheo award, no rĩu nĩ rĩ ndĩmacokagĩria ngatho nĩ wĩra ũrĩa mararuta, na niĩ ngecokeria ngatho nĩ wĩra ũrĩa tũraruta gũkũ cukuru, tondũ nĩkĩo tũtuĩte a gwĩkĩrwo thũmbĩ ĩyo, yes. Okay, tũrore kothi iria major wĩkĩrĩire. Ithuĩ twĩna tugire tũramĩnja mũno na kothi cia moko, na nĩkĩo rĩu twĩna hospitality, maũndũ macio ma catering, ũrugi wothe, tourist and all that, maũndũ mothe ma mĩkawa marĩa mokanagĩrĩra. Twĩna hair dressing and beauty, nĩ maũndũ ma kwenja, ma ũthaka, maũndũ mothe ma ũthaka, ma njuĩrĩ and all that, na ĩyo nĩ ũndũ ũrĩa o kila mũndũ no nginya areka every day, tondũ ta rĩu ngĩcagũra courses cia moko, no nginya ũrore nĩkĩ mũndũ ekaga o mũthenya o mũthenya. Okorwo nĩ atumia, no nginya No nginya meke mũndũ makeup, athakare. No nginya andũ are and all that. Okorwo nĩ athuri, no nginya mwenjwo, na mwenjagwo after few days and all that. Ayo tũgacoka tũgoka fashion and design. Kwĩ hĩndĩ Kenya wĩra ũyũ ũrathiĩte thĩ. Ũgathira tondũ ũrarĩ wa carahani. Yes, na ũgakora onokorwo nĩ mohiki, ta rĩu I remember when my mom ekaga ũhiki kahinda kau ga thutha, ithuothe twathiĩte Iciri tũkoya nguo iria yũkĩte, no nowadays ũngĩrora andũ aingĩ nĩ gũtumĩrwo maratumĩrwo. Ũguo kũrĩ he wĩra ũracoka biũ. Nĩ wa gũtuma. Nĩ wa gũtuma, tondũ nĩ ũrorĩte. No rĩu ũngĩrora ona ciana iria ira enroll nĩ iroka gũtuma mũno, tondũ marũracio and all that. Thaa ici nĩ tũrahĩmbĩria. Mawĩra maya ma gũtumĩrwo nguo nĩ hinya mũno ũrona andũ makĩgũra nguo cia na nja mena magongona. So na no njuge hau thirikari nĩ ĩteithĩtie na ĩthiĩ na mbere ona gũteithia gũtuĩka atĩ gũtirĩ indo nyingĩ iraima na nja. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩnacio tondũ twĩna ũhoti ũcio, twĩna ciana ingĩtuma, twĩna ciana ingĩ designĩra even the president nguo, twĩna ũhoti ũcio. No ngũmakie mũno no kona kũu nguo icio ciumaga Kenyans nĩo mekuo magĩtuma. Koguo no nyende thirikari onayo hau ndikũgwetete ĩteithĩrĩrie market, ĩteithĩrĩrie kũgiria indo ici ciraima na kĩrĩa nja mũno. Kĩngĩoneka gũkũ kĩrĩa gĩtuone kĩngĩoneka gũkũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkiuga nĩma nĩma twathomithia ciana ici nĩ irona mawĩra gũkũ tondũ nĩ irona gwa gũtuma na nĩ irona cia gũtumĩra na gũtirĩ indo nyingĩ ciraima na nja, nĩo maratuma. Twenda kũ design thuti ta ĩno, tũroka tũkoya mũrutwo haha kana mũrutwo wathomire wĩra ũcio agatuĩka wa gũthomithia, yes. Ah, tũrĩ o hau rĩ, na nĩ wega wa gweta ũhoro ũcio rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũciari wĩ harĩa haitũ Kĩrurĩ Mũrang'a age gũtwara mwarĩ kana mũriũ erute gũtumĩra ha bundi wĩ hau, tondũ nĩguo wĩra wa gũtuma nguo ũtũrĩte ũtũrĩinanĩtwo, amũrehe Gorgeous? Kĩrĩa njĩraga na nga advice aciari, ona salon cikuo, no mwana ũcio angĩũka cukuru nĩ akoraga mũndũ like mwarimũ agĩthomithia arenda mwana ũcio athiĩ hau nja akagwetwo hau nja, akagwetwo hau nja, as in, akaima agĩre kwagĩa na distraction. Cokera. Sorry. As in, mwana ũcio agĩũka gũkũ oka cukuru nĩ atĩ mwarimũ ũcio nĩ arenda mwana ũcio akaima naima agatũrehere angĩ. Koguo twĩrutagĩra kũhe mwana ũcio skills iria ciagĩrĩire na iria cirathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo. Koguo salon ti njũru tondũ nĩo tũmatwaraga attachment, no nyende mũciari akamba akarehe mwana ũcio thukuru tondũ to gũthomithia tũthomithagia, tũthomithagia maũndũ maingĩ, how to do your business, tũkama guide kwarĩria client yoka, maũndũ macio mothe matwaranaga ũrĩa wagĩrĩirwo kũhandũ customer aingĩra, na nĩ ma matingĩmona kũu nja, no mokire mone cukuru. Yes. Okay, haya, ũkĩrora mĩaka 5 yũkĩte, kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Vision ya Gorgeous nĩ ĩrĩkũ? Vision ya Gorgeous nĩ atĩ tũgakorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra kothi ciothe cia moko, yes. Hihi kũtheratheremia? Na gũtheremia kũgĩa kũndũ kũnene, kũndũ tũrahota gũkorwo na workshop ciothe iria twĩ nacio, iria twĩ na kothi ciacio, na workshop ĩna everything, ĩna kĩndũ gĩothe. Gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na mĩhĩnga. Mĩhĩnga ĩrĩa rĩu mũrang'ethanĩra nayo ta industry towe tu nĩ ĩrĩkũ kwa ihinda rĩrĩ? Ah, mĩhĩnga ĩrĩa tũra, after COVID andũ nĩ mathire thĩ, and then ũrĩa uchumi wĩkĩte atĩ wagĩrĩte, koguo ũkona aciari aingĩ ciana ci mĩciĩ maikarĩte na ona namba mangĩtwandĩkĩra ciana nyingĩ ci mĩciĩ nĩ gũkorwo mũciari ũcio ara irio, angĩkorwo tuona irio nĩ sawa, no ndarĩ na mbeca ingĩ cia kumĩra hau mbere mbere gũthiĩ gwĩka kaũndũ. Koguo nĩ ĩyo nĩyo mĩhĩnga ĩrĩa tũrona mũno, gũkorwo atĩ nĩ tũreka wĩra no intakes cigathiĩ thĩ nĩ ũndũ wa njikũ ndarĩ na mbia. Koguo no tũhoe thirikari ĩgerie kwagagĩria mũtũrĩre wa andũ nĩgetha mahote gũthomithia ciana iria ci mĩciĩ na gĩthomo gĩtigatuĩke for rich only. Ĩ ũhoro wa gũthe kwararamia hihi branches, tondũ he mũndũ hihi ũratwĩrorera arĩ handũ haraya na wĩugaga, okay, Thĩka nĩ kwega no nĩ kũraihu, no korwo me hakuhĩ na ithuĩ rĩ, hihi no ndware mwana? Ĩ, nĩ tũrabanga kwararamia, no bado nĩ twĩraga aciari ta rĩu kwĩna hostel cia gũkoma, okorwo nĩ mũciari wĩ Embu kana kĩ, no arehe mwana tondũ twĩna hostel gũkũ kamũira tugĩte atĩ no twa ndandũre thoko tũthiĩ kũndũ kũu kũu marĩ no matũrehere tondũ twĩna hostel. No twĩna mĩbango ya gũthiĩ tũbungũrĩte branches, yes. Rĩu ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie ũrore kamera ĩno, warĩrie mũndũ wĩna mwana wake kana mwana wĩ mũciĩ, makĩria mwana ũrona ũrehũthia, ndanyitire ndina ii na nĩ atĩa ingĩka nayo? Ah, mũciari wĩ hau, mwana wĩ harĩa mũciĩ, no ngwĩre ndũgakue ngoro tondũ mawĩra maya ma moko matirarora grade ĩrĩa wanyitire, matirarora kana wanyitire ĩ kana wanyitire kĩ kana nĩ wekire kosi ĩkĩaga gũkũhe wĩra. Koguo no ngwarĩrie ngwĩre ngũhe mwĩhoko atĩ weka kothi ici cia moko ndũkaga wĩra, onawe no ũkanjĩrĩria wĩra, ona he mũndũ ũngĩ mwandĩke. Onawe no wende kwanjia wĩra kana gwĩka atĩa, nĩ tũkoragwo na part time classes, atĩ no umage wĩra gwaku thaa 10, ũgoka ũkeruta. No wende kwanjia salon, no wende kwanjia mũkawa, no wende kwanjia company yaku ya gũkorwo nĩwe ũraheana andũ a gũthondeka maĩ, andũ a thitima. Koguo nĩ tũraiga twĩna part time classes na nĩ tũrakũhe hope. Ndũgakue ngoro, either watigĩire class 2 kana watigĩire form 4 kana watigĩire university, andũ acio othe mena mĩeke thĩinĩ wa kothi cia moko gũkũ gwitũ. Asante sana, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda twaranĩrie nawe, na ningĩ gwĩtĩkĩra kũgayana na mwĩroreri witũ maũndũ marĩa wonete na ũmenyo ũrĩa ũrĩ naguo, makĩria maũndũ-inĩ megiĩ mathomo. Na mwĩroreri wa Kameme TV, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya Mathaga Maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ waigua tũkũnyitanĩire na Jacqueline Mbuthia, nĩwe director, nĩwe mwambĩrĩria wa Gorgeous Technical Institute. Ĩno nĩ thukuru ya kothi cia moko ĩrĩ mwena wa Thika. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Asante, thank you.